Arĩ thikũ 11 ndigaru aikari a Kibra maitĩke irebe-inĩ na gwĩthurĩra mũmbunge wao mwerũ. Kambĩini gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ithiĩte na mbere gwakĩrĩria o mũng'ethanĩri akĩgeria kũiguithia mũingĩ itũmi ciawe gũthurwo. Mũcemanio wa kĩama KNC kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji ũgĩtharario nĩ nyanake iria ihithũkĩire mũthabara wa Eliud Owalo na ũrĩa ũgũtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Musalia Mudavadi. Tharĩkĩra ĩno ĩgĩcũngĩrĩria arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ gwĩthara na gwĩthema nguraro kũrĩa nao arĩa mekũhũragĩra irebe mũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Ford Kenya mekorire hatĩka-inĩ o ta ici magĩũkĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga makiuga marona guoko gwake thogothogo-inĩ ici. We've been having meetings, we've been having rallies in Kibra, and none has ever been disturbed or disrupted until Mheshimiwa Raila Odinga made his entry into Kibra. And we want to say that as much as they try to muzzle the other candidates, and particularly our candidate, we are strong. Kambĩini cia Imran Okoth nacio ikĩhũrwo njeki ũmũthĩ Raila Odinga agĩkinya mũcemanio-inĩ wa kũmũkindĩra mwena wa Laini Saba. Sasa mkapatia bendera Imran Okoth, sio? Na mimi nilisema mimi nitakuja tu mwisho mwisho kusalimiana na nyinyi, kuambia nyinyi kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, sawa? Agĩethera Imran kura, Raila nĩaugĩte Imran nowe ũngĩhota gũtaũkwo nĩ kĩoneki kĩrĩa mũrũ wa nyina Ken Okoth arĩ nakĩo, akiuga nĩ makoretwo marutithanĩtie wĩra na Okoth kwa ihinda. Mbunge wa Kibra anakuja ni nani? Sim Imran anatosha. Baba anasema Imran anatosha. Siwezi kubali mtu wa Migori asimame hapa Kibra. Nitaambia yeye kuna constituencies mingi sana huko Migori, kuja usimame na sisi namna hiyo. Hapa ni mtu ya Kibra na hii ni boma ya baba. Yeye ndo anaamua nani anakuwa mbunge hapa. Mbũtũ ya Jubilee nayo ĩkwambĩte hema mwena wa Lindi kũmathĩra kura McDonald Mariga marĩ na kĩĩranĩro kĩa Mariga gũkorwo arĩ o we ũngĩiyũria ithenya rĩa Ken Okoth. The conversation in Kibra must change. Kibra hii haiwezi kuwa tena mahali ya kutupa mawe. Kibra hii haiwezi kuwa barabara ni ya matope. Kibra hii haiwezi tena kuendelea kuwa mahali pa giza. Kibra hii haiwezi kuwa tena slum. Tunataka tubadilishe Kibra hii iwe ni city ya Nairobi. Kambĩini ici igĩtabanio rĩrĩ kũgĩte na wongerereku wa ciĩko cia amwe a ahũranĩri gũtharĩkĩrwo magĩtabania kambĩini ciao, ona thengia wa Jubilee gũkorwo yandĩkithĩtie cira kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩgĩthitanga ODM nĩ gũtharario kwa mũcemanio wao ciumia 2 hĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.